Good. Thank you muna omwiroreri witorege haria hothe uri githii na mbere na kwirorera Inoro rucini tuna Roski Sama na wakuma kuria county ya Uasin Gishu. Wabuni akena oiga ne ndaigwa wega kuigwa te kuria muikaraga kwina thayu nego kwa kuhura biashara kuu thayu niguo akenya marenda nigetha tuhote kuruta wira thayu na kwendana onayo ni rari ndumiriri ya president muthenya wa ira uhoro wa utongoria wa kuria iguru tigira atongoria magucanie no ithuĩ kuthi ithuĩ tutindanagia ithuĩ tuwaine ithuĩ turiranagira ithuĩ tukenanagira reke itugie no horo cio wa kuiga thayu o ndomwe na kwendana na ndumiriri no muno no nyende kinyire makanika arĩa mathondekaga ngari harĩa Ngara mwendane muteyane na mwiguane ndironire mukoragwo mutukanite kuu ni kuo Kenyeri akenya othe makoragwo ku Ngara teyana ina mwigwe cigo icio cia mutongoria wa bururi he mundu wanjira etagwo atia ni senior elder ya Mubi James Kamade kamawira Rose Ngai amurathime ni undu wa kwari uria kuri haya chairman mucini agoko Nairobi thie na mbere na kuiguithania andu kuria Eldoret ndakena ati muthenya wa ira kanjo mathiuruka tauni ya Eldoret na miti ya macembe mari ahinge muno niki kirahitagwo ni uhoro cio tio etado ndirakire barangioka icio ndoe we uretwo Pizza Bazdan mundu uretwo Sylvia congrats ni todo wa uhoro wa thayu na kugeri kuiguithania andu arĩa maikaraga guku Uasin Gishu uyu aretwo Pastor Keiro ari Eldoret ni ukumenya na kio mundu reto njiraga wa Turakadero arauga ati gukoragwo ikundi nyingi muno cia Gikuyu niguo nima nditigwo ngwiria Gikuyu tutiguanaga o mundu akigeri kwihuriria riu tukorira hau gatagati riu ri na nima no murire oyo ne arendo atiriri na thuri ne magikaraga the magakionia andu njira ri kaigutari athuri maragikira ni gwenda kuga atiriri gwenda kwira Njoroge atiriri gikundi kiria kiiguithanagia na atongoria aku kiu nikio gikundi kiria andu magirirwo ni kurumirira tondu Njoroge ucio wa Turakadero ni mundu ndiramumenya muno nyoe ni mathina mari kutukoragwo namo mathina ma bills cia thirikari Njoroge mathina ma mwana ni agire guthii cukuru no do school fees atongoria aku aria aruririrwa ku acio nio matuteithagia riu gikora wewe na gikundi giaku gia Gikuyu ri na ndurakeiguana na utongoria wa ku ri uguteithia Gikuyu naki tungihota kumateithia koguo ri andu ni magire ndugu cagura gikundi ni gikundi kiriko kiraiguithania na utongoria wa Uasin Gishu tondu gikora mutongoria kama uri na nduraiguithania na atongoria wa Uasin Gishu ri na ndungihota gukinyagia kwa deputy president ri wagitwara Gikuyu ku wego ndwa matwara Mugikuyu arenda mundu uri uramutongoria agoka kauga atiriri muthuri ugwitwa Wainaina umuthi mwana wakwa ari ena bili ya thibitari rira ndari guku kama we twahurirwo thimu twi nawe tukirwo kwi mwana wikarite moshari 1.5 months na ngiri magana maigana magana matandatu ko nie ndiari hakuhe na atongoria cio Uasin Gishu ri mwana tucio tungiamuteithiria atia na ngira ingi ona ndakwandikagira message kama mwana kena leukemia karenda 6.5 na atongoria cia Uasin Gishu county twamariria ri ni matuteithirie tukihota kuri 6.5 icio kurari no ngira kwite na bili ya 329 mwana ke wakuma Nyeri atongoria cia Uasin Gishu ri ndathie kurio ona igwa makiwa de wa mandago muno tondu ni arahota gutuma bills ta icio ngabethirwo mkiria moiri faroni riu ri ngokea ukorwo ndi hakuhe nake nundu wake no ndi hakuhe nake nundu wa Gikuyu gitu hote kumateithia ni thimo gucaragia ya engeingirana no horo cio wa kwiriria mutongoria nigetha mundu akaguneka na ndamiona ni ndikwira na atire na mahitia meho tondu agikorwo haria niho indo iriri ugicoka uthi mwena ungi kuria gutakire indo atia ugeke atia ni urutaga wira mwega na wa magegania niguo ndirero ni scholar kuma Eldoret no he mundu retwo John Wachira Wachira ri Wachira ni accountant na arauga atiriri ni professionals aigana mandiketwo ni thirikari ya county ona thini wa county assembly ya Uasin Gishu kana no wira uyu muhuthu
rima mera ndu kikende ko wira utaki apply ite aria ma apply ni ma adu ni wira matoragia matiga kugane kwandi ko matandika kwandi ko apply mata apply aga tondu riri ni ni nje he muiretu ruta wira kwa agriculture mugikuyu hena muiretu mugikuyu wa apply ite kwa legal department we korwo gutiari na navathi muiretu ucio governor kimwe kimurehe kwa governors council ni turi na waziri a whole minister wa mai etagwo waziri Njogu nitori na mundu etagwo Kimingi ari okuo as a senior officer nitori na ngimetagwo akuria a Githumbi aingi muno meku riu ri agikorwo nduri wa apply ri ukendikwa ati no thirikari ino niri ukabira mwingi eriku ya Wasingishu kana eriku acha gutiri reke gwire the minute togire horo wa devolved government ri uri Kiambu uri population iri nene ni yao iri tia Mugikuyu mawira moka Kiambu uri ni andu ari komia kwamba kwandiko niyo ni dige mundu waja ukwandiko Kiambu kana for example elsewhere ri ni 20%. Riu uri umenye twina Mujaruo Wasingishu twina Mubaruya twina Mugithi twina Mugikuyu na kabira iria ingi ciothe na Kalenjin cio cienyewe ri ciena Marakweti mena Kipsigis mena Tugen na kadhalika no nyere wali hanini na Githweri o hanini tu walirie kabira icio ingi cire thiini wa county wa Wasingishu na mataraigwa ruthio miruru umere ungenda muikarania atia mimi kama mkaaji wa Wasingishu na balozi wa amani ningependa kuomba wakaaji wote wa Wasingishu tukae na amani kwa sababu kama hakuna amani Wasingishu hakuna amani taifa la Kenya. Mjue kwanza Wasingishu ndio chakula inatoka mahindi. Nisikia watu wakipiga kelele habari ya unga, huko ndiko mahindi yanatoka, huko ndiko unga unatoka. Kwa hivyo wakati hakuna amani Wasingishu, sisi wote hatuna amani. Na mimi ninamshukuru governor kwa sababu wakati alishinda na akapeo cheti chake cha kushinda, alisema yaliyopita si ndwele, tugange ya leo, ya kesho na ya jayo. Kwa hivyo mimi naomba tu hiyo utulivu tumekuwa nao, amani hiyo tumekuwa nayo, hata deputy president na president wetu pale wako wanafuraha kwa sababu wanaona amani tuko nayo. Tukienda kwa uchaguzi walisema Wasingishu county is a hotspot, lakini nataka kuambia Wakenya ya kwamba Wasingishu ni hotspot ya umoja, amani na utengamano. Ndio nilikuwa home of champions. Yes. It's home of peace. Maudumu wa the plus. Weli udirero atirere. Ni murali kundu gwitagwo ya Mubi. Yes. Ni itura kana niko? Ni itura ritagwo ya Mubi na rikoretwo na ngui kuma. Na ni uraririe muno horo wa thayo na njohi kuri anake itu uyu ni Anindegwa urauga uguo. Andegwa. Andikite Ndegwa no gucia ni Ndegwa. Ka njohi ku wikite atia? Njohi ku ni nyingi. In fact hedio turari kundu ku gwitwo ya Mubi turari mathiko. Ma brother ya mutumia ucio gwitwo Andegwa. Mwanake gwitwo Dan. Na nyi ndakendire muno ni mathiko mau tondu mathiko maingi tuthia tukero ni short illness, ni long illness, na woria long illness na short illness ni mumirimu iri kuri tutiragwo. No mathiko mau twarire irio horo wa njohi. Na njohi ni nyingi. Na njohi ira ikuo ira umoganda. Na njohi yo tijega. Tondu thiini wa to sachet. Na ni njohi njuru muno. Ni ukire governor. Tondu we wagwa wa mundu wa Madago muno ri. Madago governor ri. Ni mundu mwega. Muhe horo. Umwere njohi no governor taithia ri wa haiki ati. Na ni gwenda muthuri ucio ri uko haha. Tondu he cirio ndirona ufatie kumuria mheshimiwa governor Madago wa Wasingishu. Ni ndona wewe ni uri gikundi KNGO Women Peace Caravan? Yes, Women Peace Caravan. Muria mwaria maraguthukirwo. Women Peace Caravan twamiambiririe 2827 twagia na ngui na tutiri amwe aria maraguthukirwo no nie ngauga sheria no nginya irumirirwo. Ni he hindi kwa hitukagio bill parliament ya gwikati sheria cia NGOs
tondu maita maingĩ Kamau na nĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro ũcio mũno wa NGOs rĩ maita maingĩ mũno rĩ NGOs tutikoragwo twi transparent mbeca nĩ tũraheo kuma nja mukahithania mbeca nĩ tũraheo kuma nja no mbeca icio rĩ tũtienda gũcigĩrĩra metha-inĩ tuge atĩrĩrĩ mbeca ici tũrahũthĩra ona no ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ maitho ma thirikari no nyo mutirenda kũrio ciũria ciambĩrĩria mũneagwo nĩ hetha hau na Kamau njuge atĩrĩrĩ na ngwendaga ona mũthenya ũngĩ ũnjĩte tuĩke topic ĩ wiki niĩ nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo New York Assembly of State Parties Assembly of State Parties rĩ no ta parliament no nĩo mahĩtũkagia sheria iria irũmagĩrĩrwo nĩ igoti rĩa ICC na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kamau ndaikarire niĩ na organization yakwa na organizations iria ingĩ tukiona atĩrĩrĩ cira wa ICC ndũrathiĩ wega na ũraga gũthiĩ wega nĩ ũndũ wake ũraga gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩna NGOs ciatuĩkire atĩrĩrĩ iriathagwo nĩ international community tũgĩthiĩ nginya New York twathiĩ New York rĩ ithuĩ twathire kuga atĩrĩrĩ Kenya twĩna thayũ Kenya nĩ twacokanĩrĩire government itũ rĩ nĩ ya resettled IDPs ona gũtuĩka tiothe by then hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩrĩ New York rĩ nĩ gwatigarĩte anini rĩ no nĩ yekire atĩa no Kamau ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa magegania na nĩguo ndakwĩra atĩ nĩ ũrĩnjĩta mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio rĩ mbica iria twakorire kũndũ gũgwĩtwo New York na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2014 twarĩkirie haro tene andũ magĩcokanĩrĩra tũkĩohanĩra andũ magĩcoka mĩgũnda kwao na tũkĩgĩa na thirikari ya Uhuru na Ruto manyitanire nĩ ũndũ wa thayũ twakorire mbica kũu cihũrĩte cia Kenya nĩ kũhĩa kũrahĩa haiya gũcambia bũrũri rĩu ndĩraria ũndũ njũĩ tũgĩkora bururi nĩ mũca ona wacamania na mũndũ korido-inĩ kũu wamũraga Kenya kĩrĩa UN headquarters wamwĩra wĩ wa Kenya rĩ magakũria that country which is still fighting bũrũri ũrĩa bado ũrarũa na hĩndĩ ĩyo nĩ 2014 na ithuĩ twĩ NGOs iria twathiĩte twĩ NGOs ta mũgwanja ũguo tũkanyitana rĩ nĩgetha tũthiĩ tũkonie international community bũrũri witũ nĩ wamũthire no kũrĩ na tũthũkia kwĩna tũthũkia tũrathiĩ kuga ũrĩa Kenya tũkimanire na tiguo na rĩu rĩ niĩ na ndĩrenda kuga itegwĩtigĩra tondũ mũndũ ndagĩkuaga maita merĩ akuaga rĩmwe icio irahingwo acio nĩo twarĩ nao kũrĩa New York street-inĩ na ndĩrenda gũkwĩra Kamau twendaga kũrũa korido-inĩ tondũ ona nĩ mekũrũgama makauga atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa athiĩte ICC etagia kwanza hema ahoyaga international community hema todo IDPs are challenging the country na hĩndĩ ĩyo nĩ 2014 ũhoro ũcio twariganĩirwo tene no tondũ mũndũ nĩ arenda ekĩre mbeca kĩbeti-inĩ ekĩre mbeca mũhuko-rĩ akendia bũrũri wao nĩ ũndũ wa mbeca ũguo NGO ithũkũmaga na ruo rwa arĩa angĩ na thĩna wa andũ arĩa angĩ ũguo we no ũnyite mbaru ũrĩa irekwo nĩ thirikari niĩ ndĩranyita mbaru 100% ati no nginya gũkorwo na sheria cia kuga atĩrĩrĩ mwaheirwo 50,000 mũrahũthĩria mbeca icio atĩa tondũ Kamau thaa ici nĩ ruo mũno ngĩmenya niĩ nĩ ndarĩ mũraini wa mbere wohoro wa mathiko ma Kĩamba ũcoke wĩigue atĩ rũraya mbica icio nĩcio ironanio thaa ici atĩ Kenya ũguo nĩguo ĩhana atĩ nĩ tũrarũa atĩ andũ makuĩte anga ngiri na cigana mbica icio nĩcio ciĩ rũraya NGO yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩrĩgĩstagwo ĩkĩ atĩa NGO maita maingĩ rĩ ĩrĩgĩstagwo ĩrute wĩra tariu NGO teno yanyu teno itu ĩno itu rĩ nĩ ya twamĩambĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro wa thayũ tondũ rĩrĩa ndatwaraga sanitary pads kũrĩa showground rĩ na marĩkia kuma showground magĩcoka matũra-inĩ rĩ nĩ ndonire Gĩkũyũ gĩtiranyitana na Kalenjin ũgakora Mũgĩkũyũ aikarĩtie na Mũkalenjin aikarĩtie tũkĩona twambĩrĩirie nyamũ ĩno nĩgetha rĩrĩ twanyitithania atumia nĩ mekũhota kũnyitithania athuri ao na nĩ mekũhota kũnyitithania ciana ciao no twarĩkia kuona thayũ nĩ ũragacĩra rĩ na thayũ ti wa mũthenya ũmwe thayũ is a process tuona twambĩrĩrie kuona thayũ nĩ ũragacĩra rĩ tũkĩambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ o tũtukanĩtie na thayũ nĩ kwĩna thĩna
okoro ni ta prison yo ndakwiraga ri tugatwara sanitary pads tondu mutumia ucio prison ni ndari na sanitary pads no amenya ndakire na rai neguo tagio nende gweta twarie makiria cia NGO tondu ndona nende taigo fatara kumurikwo muno no riu wekio giaku gia kurehe thayu na kunyitithania a Kenya aria maikaraga Uasin Gishu kirahotomio kana kirahurwo ni aria moragia ruthiomi rumwe matarenda munyitanire uguo neguo yo ne odomereri yaku kana tiguo riu maina kuma haria magumu arauga atiriri thimu aria gucaragia na geria ko njira na iriko mwaki uhoyagwo kuria wakanite mundu ngithiko ha mwaki kundu tarona ndo wagithiko hoya wagithiko hoya ona irio kikagwo kuria urakeigua na iheire kwina murikyo no githiko kihoya irio ukoraga nende waru irathigwo na heko ngeiheire tene riu ri ndenda ukoria kia mwisho neno ne ndumiriri gwenda ukinyerie thirikari ya county Hawkers Eldoret matige kunyarirwo niguo nderwo Hawkers matige guthumburwo na marahurwo muno mahuragwo niki tondu no gukimahura no kiria no gitumike makigithukia horo wa thayu tondu andu ane huri biashara mena family marakenda ukirwa maundu mao ni mokire mundu kuyenderia tuindo twake no bara kuhurwo ni ohorosho ni diretikira na ngugatiriri ona heri borwa emikos gingi ugagwa Taunet yani mwanzo mpya Taunet ni tabererie mwanzo mweru kiabereria kieru Taunet tele tabereria kiabereria kieru ri oria njugire tusahau yaliyopita tugange yajao na kesho kutwa atongoria aige aho kazire ni aratakwa na mari aratakwa ri he maundu mamwe kama ututangihota kwaririria haha na mari aratakwa ri ni ikundi ta ithatu guo inya na gikundi kimwe ri nejerigite gukihe handu ha kwarira na njoke njuge kumena na guku gwitu gwa gikuyu ri niko kuratuma hukaza ya mathinio tondu wa riri ni riria ndahoire governor rutha ngimwira atiriri governor hukazi ni marathinio muno herutha ndimacaririe kuria mangiikara akinyitithania na minister wa trade anyitithania na minister wa trade ri ndathie ku minister wa trade ri anjirire sehemu na hukazi no marire ku atukoro na thina wiki atia na thina odire no tondu riu haha tutira iguithania ri twaga kuiguithania ri mundu ria raumia ni mundu riku uria wi hari athi koguo ngaiga atiriri ndacoka tondu ni ngugicoka ri Eldoret ri rekei tuikare thi tuikara thi tumenye atiriri ni hukaza riku matari na gwakwarira neguo tumenya nere kumatana gwakwarira ri tukimacariria gwakwarira tondu gwakwarira gukiri okuo lero ngugeithia muno ni Japkurui kuma Ainabkoi turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa thayu ria wi Kenya etagwo Joyce Japkurui kuma Ainabkoi no ikori gikaije ndamugeithia muno Japkurui no ikori raigwa gigiko ni itwe tamge ugo igikora waria ndeke mwe uhoro wa thayu fata wa iguano na gikarigi ni ukohota ni ndagika igiri tugekagua tugetirika waria na gikarigi waria uhoro wa thayu uhoro wa ndu kuiguana kwendana tondu ucio niguo undu ria wi wa fata tukihingia ciugo cia mutongoria wa bururi tamge togol ni galiet nebe Eldoret ugo tu zakiria hau godada gikemu ene regio muno sante nyuma na kigo kia mwisho kigwete ni ngwenda gucokia ngatho nundu wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi ni onetie bururi uyu ati tuthie na gwathikira mwathani na kumweterera na kumwihoka na njire Uhuru wa Kenyatta tondu ni njoi ni arathikiriria no korwo ndarathikiriria hari mundu urathikiriria na nie kumwira ainoro ni twerire Ngai we mwenye kwanza ni erire Ngai ati uhotani uria ukuhotanwo Kenya ti witu ni wa Ngai ndamuhoya tugie na muthenya wa gucokeria Ngai ngatho muthenya ucio tuge gutire wira kurutwo na wa gucokeria Ngai ngatho na ndimwire atiriri ati mundu wendete Ngai ndamutiganagiria
na mau turagerera niguo no tugucinda ni undu wa mathani tondu gite kiu ti woreheire ni kuheo arahiro ni mwathani na aria matana muhe ni amarehe hamwe ni tuhunjie thayu maita maingi muno sekta ya thayu ndikoragwo na mbeca ona ta ithuĩ ũguo raigua tukiuga ni turutaga wĩra wa thayu ringi turutĩte mĩhuko-inĩ itu reke twĩkĩrĩre thayu maanani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondu bũrũri ũyũ ni bũrũri wa Afrika ati kũngĩkorwo na thĩna Sudan moka Kenya kũngĩkorwo na thĩna Rwanda moka Kenya koguo ri ndirenda kuga atiriri Ngai ena mibango miega na bũrũri wa Kenya athikĩrĩria akwa othe macambiki makwa ni ndamageithia na ndamera maige thayu na Gĩkũyũ turimire thayu nũndũ wa mũthenya ũcio ũngĩ kabisa thengio muno gĩa na rũgendo rwega ũgĩcoka Eldoret. Thank you very much wakinya nĩ tũgũkĩaria asante thengio muno ũcio nĩ Rose Kisama no wakuma Eldoret ti haha nĩ karugendo ka kĩndũ mathaa matano nirawite gũthiĩ hanya muno na thengio muno mwĩroreri we watũma ndũmĩrĩri ona yotana ũtagũtũma tũkwaragĩrĩria ũhoro wa gũikarania na thayu nĩ kĩndũ gĩa bata muno na kwendana nĩ kĩndũ gĩa bata muno rekei ngũrani ya thiomi citũ ndĩgatuĩkaga nĩyo kĩhumo ngũrani ya mĩtugo na ũndũire witũ ndĩgatuĩkaga nĩyo kĩhumo kĩa ngũĩ na ngahĩha nĩtũrũmĩrĩre ciugo ndĩrakenirio muno mũthenya wa ira nĩcio cia mũtongoria wa bũrũri akiuga twendane tũtĩane tũteithanie tũcayanagĩre bara cia ũteti tũtigĩre ateti njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe titagwo gũkumagwo ntũgũcokera tabarĩra no nyanya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ njĩragwo agerethi nĩ araingĩra na mekorwo makĩrĩrĩria ũhoro wa biacara na ũteti mena Esther Kinyanjui no mbere ĩyo Mwamboko traditional dancers akuma na nyuki Laikipia moke matũinĩre na tũkĩmamenye makĩria rangi na ũrĩa abeca